Mukawa-ini wa Tamarid Nairobi, bica cia aruti a wira matukanite na ageni cirarehe riera ria mambura ma Christmas. Mwihumbire nyimbo na ikeno mama ciratwara mundu imwe kwa imwe nginyagia mweri-ini wa Dithemba. Aya magomanite haha mihango-ini ya gutukania keki ya gwakũngũĩra hamwe thigũkũ ya Christmas. Koragwo tugitukania indo iria ciekiragwo thiini wa keki iria tuthondekaga ya go celebrate Christmas, na koguo muthenya wa umuthi ukoragwo wi kiambiriria kia officially kuonania ati ni twanjiriria season ino ya Christmas. Uyu ni mutugo wambiririo ni athungu kuria matunda matiganite matukanagio na indo ingi, na mutukanio ucio ukarindwo kwa ihinda ria thiku 40 ukagagata na ukarehe mucamo wa matunda ukarindurio na keki ya matunda ikarugwo. Matunda macio mekiragwo thiini wa indo icio twekira hau mweri umwe hakuye na nuthu nigetha igakorwo citukanite wega. Riu tugicoka guthondeka keki kuma kindu ta mweri 12 keki iyo gakorwo ni njega ya Christmas, koguo ikoragwo i fruit cake nene muno ni undu wa Christmas. Mutukanio ucio matanyite ni ukuma keki makiria kilo 400 iria makagayana na andu angi ari njira ya kuhunjia wendo na urumwe. Tuthondeka mutukanio ucio nigetha ume keki nyingi. Ni tugathondeka makiria ya keki 100. Keki icio ri nicio tuheaga andu ta kiheo, tondu nuramenya ona hindi ya mambura kana hindi iria andu marakũngũĩra ri ni hindi ya kuheana, ni hindi ya guteithia. Koguo keki icio imwe ni iguthie kuri ageni aitu aria makoretwo magiuka mukawa-ini. Imwe ni tutwaraga micii ya ciana iria cia ndigwa kana cia andu akuru, na iria ingi tukahega ageni riria moka mukawa-ini hindi iyo ya celebration. Kurinda mutukanio ucio kwa ihinda ria thiku 40 kuonanagia uria andu magirwo gukorwo na wetereri mategukua ngoro, kuona marigiririo-ini ni guciaraga maundu mega. Koguo andu makũngũyagira na kunyitanira tondu twiragwo kamuingi koyaga ndiri. Koguo twendaga kuonania andu ati ona riria andu marakũngũĩra no muhaka mukorwo mwina urumwe. Urumwe ucio niguo utumaga andu othe manyitanire magatukania keki iyo me hamwe nigetha tuonanie ati tugutwarana twi kindu kimwe. Mari na mwihoko thutha wa githingithia kia murimu wa COVID-19 andu aingi ni makeyumiria gukorwo magikũngũĩra hamwe nao. Thiini wa miaka 2 mihituku ni tugereire kahinda-ini karitu muno turi ithuothe, na maundu macio magatugumira na uturo karituha muno, no ni turathoma githomo kimwe kinene haha ati ni wega kumiriria na imera ciothe itihananaga. Gwi kimera giukaga gigathuka gukaga mbura tari gutire na mbura, gwi kimera andu makoragwo na magetha maingi muno. Riu ni tuge mahinda maya ma COVID marari kimera kiu gikoragwo gitari mbura gikiuru. Mututhuko wa COVID-19 ni watigire igeca ruhonge-ini rwa ugendi, ona gutwika marauga ni ruroneka rukiyukiriria. Wonjoria ni ucokete, tutinginegena no tucokeirie Ngai ngatho tondu ageni ni maroka na njira nene muno, booking ni nyingi. Koguo ni turehoka andu ni meguthie na mbere na kwimenyerera. Ni turenda kumamenyithia tutire turaiga murothe wa protocol. Maundu maria mothe twiritwo ni ministry ni turahingia. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.